Amũkĩra ngeithi ciakwa mwĩroreri wa Mũthingi TV, mĩaraho ĩngĩ mĩega twakorwo tũgĩtũngana mũthenya wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 30 mweri-inĩ wa 11 mwaka naguo nĩ wa 2022. Good afternoon, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũrĩmi mũramati ĩrĩa twakorirwo tũkĩambĩrĩria kiumia kĩhĩtũku, na tugaga kũrĩma nĩkuo mũthingi wa kũhũna, nĩkuo mũthingi wa gũtonga. Nĩgetha we ũkorwo ũkĩhũnia nda yaku, ũkorwo ũkĩhũnia mũhuko waku, no nginya ũkorwo ũkĩrĩma, tondũ tugaga ciakorire wacio mũgũnda itiamũkorire toro. Na nĩ tũkoretwo tũkĩmũrĩka maũndũ megemaine na meharĩrĩria ma ũrĩmi, o ta ũrĩa mũndũ wothe eharagĩrĩria akĩambĩrĩria kaũndũ gake karĩ gothe. Ũkĩharĩrĩria nginya kũrĩma nĩ ũrabatara kwĩharĩrĩria, na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩmũrĩka maũndũ megemaine na tĩri, na tũkĩona tĩri witũ nĩ mũrwaru, na nĩguo tũkoretwo tũgĩthondeka, nĩ tondũ kwambĩrĩria mwaka ũkĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩma. We wĩ kũrĩa ũguo mwena wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mwena wa Nyandarua na matũra macio mothe, nĩ njũĩ nĩ ũreharĩrĩria kũrĩma, na nĩkĩo ithuĩ tũrĩ haha tũrĩ ta Mũthingi TV tũkoretwo tũgĩgũtarĩria maũndũ marĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha kwĩharĩrĩria gũkorwo ũkĩrĩma. Tũgũkorwo nawe kuma thaa ici tũkĩrung'a ciĩgiĩ ũrĩmi. Nĩ tabarĩra ya mũrĩmi mũramati na niĩ Waitherero wa Njoroge. Na mũndũ akĩrĩma, tiga gũkorwo na maĩ, tiga gũkorwo ũharĩrĩirie mũgũnda waku, nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mbegũ. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhanda mbembe, kũhanda mboco, no nginya wambe ũkorwo na mbegũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩambĩrĩria kũrĩma. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrung'a ciĩgiĩ mbegũ. We wĩ ta mũrĩmi, ũ hihi nĩ ũĩ mbeũ ĩrĩa ũrabatara nĩgetha ũhote kwambĩrĩria kũrĩma? Nĩ ũĩ mbegũ ĩrĩa ũrabatara ũngĩmĩruta kũ? Nĩ ũĩ mbegũ ĩrĩa ũrabatara kana nĩ njega, kana nĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio ndikĩrĩ ndĩ wike, ndĩna mũgeni, ndĩna mũtaranie haha ũguo agũkorwo agĩtwarĩrĩria ũhoro wĩgemaine na mbegũ na maũndũ macio mothe ma kwĩharĩrĩria kũrĩma. Karibu sana mũgeni witũ. Thengiũ mũno. Ngwenda ũkorwo ũkiuga marĩtwa maku, kũrĩa umĩte na nĩkĩ wĩkaga. Ha marĩtwa njĩtagwo Edward Mũirũrĩ wa Kamĩrũ na Nora, kuma kũrĩa Gĩthũngũri, kaunti ya Kiambu, na ndutaga wĩra na shirika ĩtarĩ ya thirikari ĩtagwo PELUM Kenya. PELUM nĩ Participatory Ecological Land Use Management Kenya Chapter, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ chapters ingĩ thĩinĩ wa Africa. Na tũkoragwo tũkĩruta wĩra na mashirika matarĩ ma thirikari, ona ma kanitha, ona ma community. Mashirika ta 57 nĩmo makoragwo me thĩinĩ wa rũrenda rwitũ, marĩa makoragwo makĩhinyĩrĩria kana gũkĩria kana kũhũrĩra marebe ũhoro wa ũrĩmi wa kĩndũire, kũhũthĩra mbegũ cia kĩndũire iria citũ tũmenyerete na cioire na maũndũ maitũ na rĩera ritũ, na ũhoro ũcio wa kũgetha maĩ na njĩra itiganĩte, na ũhoro wa gũkũria irio iria ciĩtagwo traditional food, nĩgetha tũkahota kũhũrana na ng'aragu, na tũkahota ona ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkĩrĩa irio iria cina ũteithio mĩrĩ-inĩ itũ. Tũkoragwo twĩ kũrĩa Juja, Kenyatta Road, na nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na ikundi icio kwa mĩaka makĩria ma 27 rĩu ta PELUM Kenya, na nĩ tũrutithanagia wĩra ona counties cigana ũna iria tũkoragwo tũkĩbanga wĩra hamwe wa ũrĩmi wa mũthemba ũcio. Ĩndĩ amemba aitũ acio